Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na rũhonge rwa waki wa barabara rwa thirikari nene rũkũrĩkanĩte ta MTF gwaka barabara itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Gavana wa kaunti ĩno James Nyoro augĩte ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũgacĩrithia barabara kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa augĩte ngirimiti ĩno ĩkũhotithia gwaka barabara kilomita 4 o wadi-inĩ ciothe 60 kaunti-inĩ ĩno, tabarĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra makĩria ma mirioni 240. Agreement ĩno nĩ ya mirioni 240 iria mekuya nĩgetha matũthondekere kilomita 4 o wodi. Icio nĩ kilomita 240 iria tũgũthondeka mwaka ũyũ wa thirikari tũtanakinya mweri wa 5. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ hau kabere kilomita 1 ya barabara irakagwo na ciringi mirioni 1.8 no rungu rwa tabarĩra ĩno iriakagwo na ciringi mirioni 1 o kilomita, akiuga ndatunyĩte ene kandarathi kĩũmbe wĩra. Ũguo harĩa tũrahũthagĩra 1.8 tũgĩthondeka kilomita 1 tulithondekaga kilomita 1.8 tondũ tũrahũthĩra mirioni 1. Ihinda-inĩ oro rĩu augĩte nĩ mambĩkĩte mũbango wa gũthondeka barabara iria ciothe irathũkirio nĩ mbura, na oho iria ciambĩrĩirio nĩ gavana Mũhagũre Ferdinand Waititũ no citiarĩkire. Kilomita ingĩ iria barabara ici irathũkirio nĩ mbura na twĩna emergency response, andũ nĩ marona graders nĩ ciambĩrĩire gũthiĩ na kũu na ikahota gũthondeka kũrĩa gũthũkĩte, no icio no cia gũthondeka twetereirie rĩrĩa tũrĩhota kuona mbeca tũkorwo twĩna program ta ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ya fuel levy. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno akiuga nĩ makoretwo magĩaka barabara kaunti-inĩ ĩngĩ rungu rwa tabarĩra ĩno na thogora wa thĩ kuona makoragwo rungu rwa thirikari. We are not profit making at all, because we are paid by the same government. Our salaries and all these expenses we earn from the government. So such factors like salaries and things like that are not factored in the contract sum. So we are cheaper definitely. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya waki wa barabara mbunge-inĩ ya Kiambu Nyũtũ wa Mwere akoria kĩgĩna kĩa waki wa barabara kaunti-inĩ ĩno kĩongererwo kuma birioni 1.5 nginya birioni 3. O department nĩ ĩrĩ ceiling yayo na department ĩno ya roads ĩrakĩrĩtwo ceiling of approximately 1.5 billion na tũrenda ũrĩa tũrawaka very closely na governor na CC wa finance nĩgetha ongerere ceiling ya roads department kuma 1.5 ikinye to approximately 3 billion nĩgetha tũhote gũ capture now the remaining budget of 1.5 tũhote gũkĩta now the project iria cia storage. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo gũthondeka barabara wadi-inĩ ciothe 60 kaunti-inĩ ĩno na ũguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere nginya matũũra-inĩ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.